Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana. Njĩtagwo Charles Mwangi na ndĩrakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ egũtũngana nawe handũ ũkoretwo ũkĩmũhoya atũngane nawe kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo ndũ subscribe ũka follow kana ũka like YouTube channel itũ, tafadhali ĩka ũguo ona social media pages iria ingĩ. Karibu mũno na Ngai akũrathime. Thank you mũno. Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mwana. Mwathani ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ithe witũ atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Ũmũthĩ tũrarora andũ arĩa mendaga gwĩka o maũndũ marĩa mahũthũ, andũ arĩa mendaga kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ convenience, matiendaga kũnoga, mendaga o maũndũ marĩa raithi, mendaga ng'ombe no matiendaga kamũ, mendaga kamũku, matiendaga kamũkwa. Nĩ marenda ciana no matirenda kũrera, matiendaga mĩrigo ĩrĩa yumanaga na irathimo iria Ngai atũhe. Tũthiĩte na mbere na ũrutani ũrĩa tũrarora ibuku rĩa Ruth na twĩ mũrango wa kana na tũreyũria atĩrĩrĩ, nĩ ũrutani ũrĩkũ Ngai angĩtũruta wĩgiĩ ũrĩa acokagĩrĩria ciana ciake, ũrĩa amarĩhagĩria, ũrĩa amahonagia na ũrĩa arehaga recovery thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya arĩa mamwĩhokete. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora. Nĩ tũronire Boazu nĩ arega gwĩka maũndũ atarĩ na ira na nĩ etaira na nĩ amera ũrĩa maũndũ mahana. Nĩ amera Naomi nĩ arenda gũkũrwo mena Ruthu na nĩkĩo ndeta mũthuri ũyũ nĩgetha oke akũre bamĩrĩ ĩyo, agũre mũgũnda ũrĩa ũrĩ wao na nĩgetha andũ acio matige gũthĩnĩka ũrĩa marathĩnĩka. Na angĩkorwo ndegwĩka ũguo, nĩ ngwĩka ũguo. No mũndũ ũcio nĩ akinya handũ nĩ aiga atĩrĩrĩ, nĩ ngũmagũra, nĩ nguoya ng'ombe. Ĩĩ, no rĩu rĩ, tũrerwo atĩrĩrĩ kuma mũraini wa gatano wa ibuku rĩa Ruthu, maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, nake Boazu akiuga atĩrĩ, wagũra gĩthaka kĩu kuma kũrĩ Naomi, no mũhaka ũkĩgũranĩrie hamwe na Ruthu mũtumia wa ndigwa ũrĩa Mũmoabi, nĩgetha gĩthaka kĩu gĩtũũre kĩrĩ kĩa mũciĩ wa ũcio ũrĩkĩtie gũkua. Nake mũndũ ũcio agĩcokia atĩrĩ, hakĩrĩ ũguo nĩndatigana na kĩhoto gĩakwa, ndingĩhota kũgũra gĩthaka kĩu tondũ ũguo nĩ ta kuga ciana ciakwa itingĩkĩgaya. Kĩgũrĩre arĩ we, kaba niĩ ndigane nakĩo. Mũndũ ũrĩa naheo chance ya gũkũra Naomi, no niĩ erwo atĩrĩrĩ, chance ĩno rĩ ti hũthũ ũguo ũreciria. Ndũragũra gĩthaka gĩkĩ nĩgetha gĩgatuĩka gĩa ciana ciaku, nĩ kũmakũra ũramakũra. Ũkũgũra gĩthaka kĩu ũcoke woe Ruthu ũrĩa Mũmoabi atuĩke mũtumia waku nĩgetha ciana ciake nĩcio igatuĩka ene gĩthaka kĩu. Ũguo mũndũ ũyũ agenda yake ya kuga nĩ egũkũra Ruthu rĩ ti ma ya ma. We aretha kĩrĩa angĩona, kĩrĩa angiuma nakĩo, no ndararora mbica ĩrĩa nene kana ĩrĩa tũngĩta the bigger picture, atĩ ndamagũra nĩ kuga atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe kiumanĩte na mũgũnda ũcio rĩ gĩgũcoka kwa Naomi, gĩgũcoka kwa Ruthu, gĩtigũka kũrĩ niĩ. Ũguo nĩguo kũgũra gwatariĩ. My brother na my sister, twethaga o maũndũ marĩa mahũthũ, twendaga gwĩka o maũndũ marĩa mangĩtũguna, no ti maũndũ marĩa mangĩguna andũ arĩa angĩ. Tũbecaga mũtũrĩre na kĩũria gĩa nĩkĩĩ kĩho, nĩkĩĩ ingiuma nakĩo, kana nĩ tũroraga ũrĩa andũ arĩa angĩ mangĩteithĩka. Mũndũ ũyũ warĩ akorwo agĩkũra Naomi na bamĩrĩ yake, aroraga o ũrĩa we mwene angĩgunĩka, aroraga o ũrĩa angĩguna na kĩrĩa angiuma nakĩo. Ndaroraga mũrigo ũrĩa ũgũtwarana na kũgũra kũrĩa arĩa magũre kana kũmakũra. Ndaroraga atĩ ndagũra ndoya gĩthaka kĩu no nginya mũtumia ũyũ ũtarĩ Mũisiraeli atuĩke mũtumia wakwa. Akiuga aca, haha nĩ ndĩrona nĩ ngwĩrĩhe ũgwati, ũguo ndikũmuoya na ndikwenda. Agĩtiganĩria ũgai wake tondũ nĩonire kamũkwa ta karaiha mũno, we kĩrĩa arĩ nakĩo na bata nĩ ng'ombe. We matua maku rĩ, ũmatuaga na njĩra ya convenience kana ũmatuaga na njĩra ya wĩtĩkio? Ũingagĩra thĩinĩ wa kĩhiko nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tu mangĩonekana thĩinĩ wamo wakĩo, Kana hihi kinya nĩ ũndũ wa moritũ marĩa mangĩũka wĩharĩirie kũrũgama na gũtetera kĩhoto gĩaku. Wĩingagĩra kĩhiko nĩgetha ũgĩe ciana ĩ kana kinya kũmarera na kũmathomithia na gũkorwo wĩho nĩ ũndũ wao nĩ wĩrutĩire. Wendaga o maũndũ marĩa mahũthũ ma mũtũrĩre kana nĩ wĩharĩirie kinya rĩrĩa maũndũ maritũha nĩ ũkũrũgama. O approachaga life from convenience kana o approachaga from faith, atĩ marĩa mothe marĩũka Ngai no arĩndeithia na no ndĩrĩhotana. Kana we nĩwe ũraga wona maũndũ nĩ mambĩrĩria gũthũka, wona nĩ kwaritũha, ara nĩ mũrata waku nĩ arwara nĩ athiĩ thibitarĩ nĩ wamũtiganĩria ona ndũngĩmũrora. Wendaga tu maũndũ marĩa mega no maũndũ maritũha ũkora. Wĩtĩkio wa ma woyaga ng'ombe no kaya kamũkwa kayo. Reke tũhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũruta atĩ wĩtĩkio wa ma nĩ wamũkagĩra gũthĩnĩka ona inconvenience. Mũndũ ũyũ warĩ akorwo agĩkũra Naomi nĩ atiganĩirie kĩhoto gĩake tondũ ndendaga mũrigo wa kũhikia Ruth ona kana kũrera ciana ciake. Mwathani tũteithie rĩrĩa tũratua matua thĩinĩ wa mĩtũrĩre, tũtigatuage matua nĩ ũndũ wa convenience no tũmatuage nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Tũmenyaga matua marĩa tũratua gũke atĩa kana gũke atĩa, no ũrĩrũgama hamwe na ithuĩ na no ũrĩtũteithia. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũruithia na kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ wa time yaku na nĩ ũndũ wa support yaku. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega, wĩ kĩrathimo na asante sana. Thank you mũno. Wenda ng'ombe, wenda kinya kamũkanda kayo. Asante sana. Thank you. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ yakwarĩria na Ngai nĩ akũmĩrĩria na gwĩkĩra hinya kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩrĩonithania arĩ na hinya ithenya rĩaku. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesũ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa kũnyenda ona ndĩ mwĩhia. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamũkĩra na njĩra ya gwĩtĩkia wendo waku. Ndua mwana thĩinĩ wa nyũmba yaku, tuĩka Ngai na mũhonokia wa mũtũrĩre wakwa. Thengio nĩ kũhonokia. Amen. Mũrata wakwa, angĩkorwo nĩ wahoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma ũtarĩ na nganja atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe wa andũ a nyũmba yake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Thengio mũno ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ ona kwĩrorera. Asante sana.